Reure Ihe Martin na nya Martin nire Nimeri ya gocenjia motokaya na thutha wa ukorwo riri ciano iria makihetwo ni mwathanire cigacoka igakiara gia miaramano ya kimondo matuika very concerned ni undu wa kagui karia mathia nako Kagui ni gapika pukaria kanini heka dadsan aigwezia neka 1200 yes niko kagui isatai ka no neka higa murigo kau kwaja mundu uri magari yes he undu gekira guthara na nyeki gakahana kare makarathi yes riu we niwe wira we thutha atiriri mundu ucio uhoro wa side mirror no abio estimate speed yake yes we ona tare gicani gibara ari ukahingaga kakebara karathi yes na tukari tu ne hinya muno ukone para ta super highway ne hinya is very rare ne hinya ne cia mekira icio those are off road largely off road gathira mineri ndira mino iko yanyukirire mwena ici cietagwo low volume yes ira machine nya matini makire kagui kau na itwa ni raigwa rihereirwo ni kakari kau muno tondu wene kare karai ata idora ni raigwa rihereirwo kai karama tigire ndwere meruherio ngai ni cianani kau ni mareirwo matware kundu kenderio muthungu collectaga ki indo cia tene acitua concuse yes na marero magikenda ningi ukagira gathondekwo wega ri they would have the conversation ndiwa andu aitura ni maratigwo muno ni nyamati na ithe wa mati ni bara maero ndere na karai o kamara cenjeirio ngari itari ya karai maraguriirwo ireto Honda Vezel we yes kari kau gatire raithi Honda Vezel Honda Vezel yes wida digacundirio hakuhi jangicio ithato munene yes na kore umete hari kagui ni muri o mutheri ugitwaniria ne mute ne chamama ile matini auga ne akiru muno kogatire kurukuru gagiukite gekeruri yes umite kagui ndiri yes ni wona riu ni mundu acenjia maisha biu na ni marairwo ngari iyo ri ti aguthie hinguritwo ndirisha ona interior yayo ri yes tondu yo itie basi na worero bright tondu wa rugongo ni akuria ndunyu acegerwo ngoru riu ni marathi makiririkana yo ngari yo mukahingaga icicio yes riu tondu inyamati nake no atwarithagia mataka yari ni marakicenjania uguo mundu agie ki o muthuri na mutumia eri ni matereba uguo gutiro tangikuwa uri ongi kwaja riu nyina Martin atwaraga nginya KW cia municipal cia muthu bari yes we cio the cia KW yes makere matereba riu hindi marari mathie marieri handu marai na ibata ya guthi kundu gwitawo makuyu yes no riu makuyu marauga atiriri tondu hena ibata ria hari uguo njogo kimakia ya ithe Martin ri makija na ngari hau kimakia ithe Martin atigwo nyina Martin athie nginya ku proceed makuyu nginya makuyu na mutoko kiriho yes ini nywa ndagika 10 ndio riu maragithio uguo marakinya kimakia ithe Martin gitia yake atia matigane riu na mutumia yes mutumia nake areka atia ara proceed na thabari mathiangi ti uguo mucemanio wa jetie ri ithe Martin no thimwe kuona kuge kai mutumia akionire atio tondu timo no ahura thimo yekatia twarithia ngari akimwira ithe Martin oi ngugeithio renge muthuri wa nie ni ndagethika niki ithie tutiatiga na ndagika ingi
ngari ĩno nĩ kũrurumaga wega ndakĩrũgama haha ũguo maguta-inĩ huhiĩ heve tũrĩkorwo hau harĩa endagio mana na thitene yarĩ huhi andũ atene mamĩtaga atĩa ũguo harĩa makũyũ ndakĩrũgama huhiĩ ngari ĩyo ndekweria kũmĩakia ũrĩa ũranyonirie maito 20 ndirakana wahinya nĩronania mwaki ndĩrĩ kĩndũ ĩronania ramboki ndakĩrigwo ngari njerũ rĩ kĩo gĩtuĩka ningĩ gĩkorogoco na ihenya rĩu ũrĩa rĩ gwĩciria rĩ araririkanwo rĩmwe arahutia mĩhuko kũrora mũhuko rĩ ena gacabi karĩa ayũyũ nĩrĩ ya keyless rĩu ira matini rĩ cabi cirarĩ mũndũ Cabi ĩtigirwo mũhuko mũtumia athiĩ na ngari harĩa horeirie Cabi rĩu hayayayay no ngawĩ handũ ũngĩhũrwo nĩ mĩkora aca ndĩ haha ũhuhi rĩu ngari ĩyo cabi yayo ndĩ nayo cabi yayo rĩ nĩ ta remote ya TV ũgĩtigirwo na handũ ha ũnengere nawe niĩ rĩu na ndakĩmenyete cabi cia kũruta ngari ũgaikia mondoni ndĩagũkĩoya nduthi athiĩ makũyũ rĩu rĩ nĩtũmwanwo na raida ĩkinyio makũyũ rĩu nĩmagĩire rĩrĩ nĩmathire he makanika mũrata wao wĩtagwo Kobu akĩmathondekera o kũu ngari-inĩ ũndũ mangĩcuragia cabi ĩyo haha driving mirror-inĩ ũkamĩonaga gũtiĩ ũrakũrithia atacurĩtie hau andũ moĩ nĩkĩo kĩuga gaka nĩ kararagia mũndũ mũtitũ tondũ korwo athiaga mĩrũ nĩ ngari icio nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo intelligent stop ũũ atĩ ũgĩkora jamu rĩ ũhũre mburĩki ĩrũgame ka yambaga kũhoria injini na cabi ĩngĩkorwo ĩtarĩ ho ndĩngĩaka na rĩngĩ ĩcoke ĩregere bara gatagatĩ rĩu maracuria haha gĩcicio-inĩ makorania cabi nĩ wacuria merute mondo cabi ici cia rũhuho rĩ ndareke atagĩthiĩ ta kũnene we amba gũcuria hau na tũcuragĩria hau nginya rĩrĩa ũndũ ũcio ũgatũingĩra mũtwe rĩ ĩno nĩ tũronio no ĩrarie mũndũ nja ti ngari ya maũndũ maingĩ we ithuĩ twanĩokete mũkau tweciria nĩ kanyamũ ũngĩtiga nginya mũciĩ tũramenyire mũthenya ũrĩkũ nĩko cabi na nĩko ngari nĩtwairwo nĩ ya mbatoni na twaihinyaga atĩa karuruma tũtiugaga no mwaka gakorwo ge thĩinĩ wa ngari nĩ maũndũ manene maya rĩu ĩno ĩngĩũrongĩrengithia kũ ici ti cia kũrengwo nawe nĩ haha kũmwanda ici cia kũrengwo nĩ ũtware programming ici nĩ cia kambiuta nĩ kambiuta ĩthiĩ turĩrwo ĩturĩrwo ĩngĩ na ti mbia igĩrĩ na rĩu ngari agĩkenina mĩaki tondũ nĩ cia mĩaki rĩ ndĩrĩ handũ ũngĩikia mũrango-inĩ ũhingũre andũ matetĩkagia ngari nĩ yahingĩka matahingĩte na cabi mũno mũndũ arandirwo na rori Amatini nĩ megũgĩthomithangia gacabi kau rĩ kena ha gũcuria ngari thĩinĩ na burinji-inĩ nyũmba andũ clearly visible mauga gakona kangĩgucio nĩ nyau rĩ mahana andũ matarĩ ngari gaka nĩko tũrarora ta iria rĩ riko ageni othe moka makĩo nĩ mwega gaka nĩko ngari ũtakarĩ ndĩngĩthiĩ ũguo kaigana ngari ya mirioni icio ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ tayũrurumie ndĩ haha one ndĩngĩruruma ndĩarega ndĩgacurie ndirica-inĩ tarurumia
ni wona uge wa andu Ndakairwo ginya kiana kiana ya usuya mundu amionage iwe tariho na makamiongerera huru nda tondu ti andu mamenyete safi enyoika iyo ni kwenda ginya muguco yes yathirwo ginya cieta atia shanga ici cia mathai yes ni maendeleo JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija Na tumesija. The house on the hill. The house on the hill is a state house. Yes. Oya address yo yakoragwo iri kunwe kwende kwa utanagio na address. Yes. We thought now the inherited the British yakuga, you know, for the state house whatever. Eto kwero ni oria, the Don. Alaitubi. Yes. No we kwa to kiamukira delegations. Kundu ko thutha uyu ri. Ni makiri na makiri na muniko wa ageni. Yes. Kuma kodu na kodu from faction to faction. Yes. Ikundi thutha wa ikundi. Yes. Omodhere ilikuwa samu ya wase wa nyumba nini? Wa nyumba 10. Yani elders. Makiuma kodu kou. Nio mauma kuo mathaa ma rucini. Kigia audience na mwathe. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto. Uria niwe mwene kundu kuu kwa ihinda riri. Niwe wihokeirwo kundu kuu. Ni kura iria mwekire atia? Mwamuheire. Pero yo board president kiga wa hau ni andu. Yes. Leo ni akiuma nage. Na tianini. Tianini. 10,000 of them. Yes. Drawn from across the country. Kuma honge ciothe cia bururi ciumaga ki? Huho. Areke ngwire ni mauma from all walks of life. Guku bururi-ini. And I can just imagine, you see, andu aria igi ukora ni atongoria at local levels ri. Ni andu mendete muno power. Yes. And the influence. Na o mucio gigathie kundu icagi ciothe ri. Kwi mundu wigua nginya ni andu marauga atiri. Aiko mati kuhe mahuthu handu. Matwire twehere tuthie. Mahuthu atahetwo ri ni kumwaga. Mahuthu niwe uyi kundu guku ikania na kiacio ithungu. Niki mahuthu ya andu othe guku nginya mihiriga. Oe nginya mwana uraciarirwo ki? Ira. Kaiwa maua gwicana ultima? Ya na ultimatum. Ni andu acio nio mauma ku. Nio mauma kuria thingira wa iragio mundu. Yes. Wana mauga thank you Lord Bishop. Your Grace. Bishop Vito. Sorry, thank you, Mona. Nuncio. Anyway, Muruga Mary Munde Papa Mothelugo Cofolorine. Apostolic Nuncio Vito. Your Grace Ake Fisofu. Cardinal. So the Cardinal. Joy. Archbishop with America. Auxiliary bishops. Diocesan bishops. Are you good now? Archdeacons. Ruler deans. Canons. Athuri acio kira beka gari. Nangi athuri am generalizing. Maita athuri akim. Yes. Maba maka master kindu gitagwo protocol. Yes. Riu acio nio makono kuru. Nio mauma kuria. Yes. And I can tell you they will go back to their rural areas with these stories. Na ndiramenya uria gwitanitwo elders na matineta elder number 1. Atuori. No, him is Sanelitis.
Ogo gitagwa macinani. Utinda Magigia gwita elder number 1 atia. ucio tarani wake atwaraga Lisbon agathi kuria wetwo Brussels agathi kuria wetwo headquarter ya LU is a country athia muno kuria uko the headquarters of the International Labour Organization wetagwo am I forgetting that place? It is at the back of my mind. Uthoriria guturorera kuria headquarters ya ILO ikoragwo riu ucio riu ni wako ndukuru ni wako ni waria megwititwo ni amatura ya macinani. yes na wega no kumenya ona moko ogwo ni marabangitwo uria meguka Of course, logistics. ni macokire mabangwo kindu mangiruma na no megucoka meke atia Mokerio. athuri ni mokiragio ndungimaikaria thi uguo macoke ate makeinukio uguo no nginya mari ukirio ndio auga headquarters de Geneva. Geneva iko uri ku atuoria thia ata elda another Geneva Manalda. Yes. Leo macoka na rugongo ni megukiria icagi ciao kidogo andu maumite thingira wa iregi nikuigua ni kwenda tutanarikia please nao njitikirie na gitio kinene muno Canon nyambe negere oda witu mundu gwitwo Moses Waitiki kioro haha nitronie mbica yake anyagio muno kurio guo twathagirwo mugemeriai hep kundu kuu gutithiagwo ni andu aingi fana ukawaitiki thengio muno ni ndakena muno mundu gwitwo regional THUITA ni uraruta wira mwega muno wa githomo gia ciana citu ngekiuge Canon Ngari akurathime, thank you for coming na ndwa thia tukiri na guku nini ndetwo Josiah Moses Waitiki ni murake nyonire ngihuritwo mbisa na mundu chungi ni Gasongo naleke ngwira mutongoria wa bururi ni aratwamukirire na arambara njuria Waitiki umepotelea wapi? Ndirake mwira ni uriithi ukoragwo unjohete tondu mundu ucio minister wa ngirigaca nituonanaga ndiragithie kundu kou na ti andu aingi marahurio mbica nake harari nie Worio ngiwi maraguri meri thamburu 4 thweri 3 na mukabi na mugithu wiho gutwika mwethagira kura rwo ikamba dinona mundu raheirwo mbica ni wega mumenye nie ni kunyona ranyonire ndigatagatiine kandu aranjita arandumanire Waicung'wa arakihutia yande anjira niwe Waitiki ni uretwo ni munene ndirakimwira munene uriku ndirerwo wa bururi ndirakua kaindikua ni akundirikana ni miaka mingi twirigaine na kenjararia muona mbica yo ni acoketie moko na thutha they will go back with stories. No, animate stories. Waja aria mekwa bare ukira mekuneo mabe mathi makerurire rugongo mau tanengerio mundu kamwe enderio ina muthikenderio menyangati enderio ikindu thirikari nikigura menyangati mwenderio reke indi mwiri atiriri kundu kou twakinya oguo twaria kuma mihiriga kenda ya nyama
ngokonyaga mbata mocono kiongoyo Thamaki. Nĩyo yonde ya kiongoyo mbũri ng'ombe Nginya ngamĩra. Ngamĩra ngũrũwe mathigo mayo metagwo bacon. Mathigo. Mũndũ athiĩ ikĩria werũrũkwo rĩ tũgacoka oho gekiko hiki kĩndũ tũragararaga nĩ mĩciri na indo cia camba na mĩgate ya Warìkia ndĩraiguire gĩtwa ngandũ ĩretwa nganania ngaroti ĩyo nĩ ndĩragararire iyo ndĩna mĩhutia na tũthamaki twa mera tũrarora mũndũ mũkang'ethanĩra twarĩkia kũrĩa mũndũ omapa tũrahanie mũndũ gabũbũĩ tũrakirwo mũndũ akiuma rĩ nene vaicong'u aratwĩra tũkumĩra ha andũ a cedro tũkumĩra ha tũkumĩra mũromo wĩ hau hararĩ na ndiramu ya mbia atĩ ndiramu ya mbia mũndũ aragunagwo nĩ warie wake wa njara na ndĩraiguĩra tha mũno gumba ũrarĩ hau nĩ kũnyihia moko nĩ mũkĩũĩ niĩ ndĩva ihĩndĩ rĩrĩ rĩmwe na niĩ nĩ ngunĩkaga mũndũ rũhĩ rũkamũgomana nginya kanua na maniũrũ na gũtũ ndĩrakĩrũma reke nguoye mbeca icio ndingĩmwĩra harĩa irĩ no nĩ ikũnginyia ndithemba na tũtinacinina nĩ wega mũmenye ndorete kũhũhitio nĩ mbia rĩ maicũng'ũ arahutio rĩngĩ aranjĩra ka kũndũ kũu nĩ twaikara wega na nĩ rĩrĩa rĩtwo kindly please maitiki nĩ ũkũrara ndĩrauga ca ndiramera ndina ibata ria uhoro utuka ki umuthi atha vaicigua kurara ni ndirekite atia ni ndirathagathagiirwo ni mukeiguite kundu kuu ni kwirira gucokererio rangi na gukahandwo nyeki ingi na wekirwo mataa maramurika mundu maniũrũ thĩinĩ rĩu tũrakĩrĩkana na mũthuri ũcio na arakĩnyumia nja na nĩ wega mũmenye tũkiumio nja gũkinyio gĩti-inĩ nacio cia tũraĩ kũu no gũthoitha ũrauma kũu ta mũnene nĩ tũroretio na gĩtĩo mũno kana no tuone tũtongorio nĩ nduthi tũrakiuga tũtiarĩ andũ amwe onani oh, you hear those stories? Story iria igũtwarwo macinani rĩ kũrĩ andũ nginya rĩu mekũgarũrũkĩra igũrũ mũndũ ũcio na tondũ mugaga nĩ mũũru rĩ he kĩũndũ twarangirie niĩ ndaigua nĩ kũigĩrĩrwo tondũ mbere gũtenda atĩrĩrĩ haha tũkũrĩaga nĩwe ũkire anjĩra atĩrĩrĩ mũndũ anyitaga hũma ũũ na kahiũ na amenya kothi njerũ mũndũ ũcio ti mwega no tũrĩa tweragwo Raila nĩ kĩmũndũ kĩgũrũ kĩngwĩtiria mũndũ ũcio nĩ andũ matamu korwo mwahe mweke mũng'ethanĩre rĩ mũndũ ũcio nginya nĩ arakũithia nyĩmbo cia ibuku niĩ njiguire gwakũithio ihiga rĩa tene ma ngĩrora rĩ nĩ gacongo
Mando changalo yake ni theru ni ciaca ya muthukia. Na ni amerira mucara wa ngo ithatu. Ano igwa negwa to banga gwe kaundu muico wa muredi. Mando chage thukira. Na marihirwo ca. Ya na negwa nginya riu kurigitwo ri. Kantie no nini ri. Na kana maheo ni smartphone mereirwo. Ni mabe mahoe macibukirira kana ni makinyirwo ni tablet. Ya. Banyaugia to ya mondo mungurio. Na tuli kania pale no yago kana goko. Thika rondi ni gwaka ya ngorova. Ale matenda mwateka. Mwateka no. Yeti na mondo cia moru. Hakuwa nie. Na vya kere atulite ndaretwo. Hakuwa nie ni andu mama mutuaga na mahitia. Nyene ngamucokia. It's power of envelope. No, it's 2 ways. Nyachokirie moko na thutha wa turia tiriri. Tutirenda bara. Tuga ni turenda. Reure. You were telling me as much. You got that there people daily. PD. Yes. Ndio mana report ye counties. Wingi wa kura. Yes. Gazeti ya PD omuthi the lead story. Ni gwicabithitie county 10 iria itongoretie gikura bururi uyu. Na icio waituika kuringana na mwandiki wa gazeti. Ni igakorwo na itemi nene ku decide no ugatuika president. Yes. Githurano kia next year. The president nake agidetermine wona wingi wake wa kura. Yes. Na kogwa makianjia haria namba ngima. Ni Nairobi. The capital city of course. As expected. Niwe gikoragwo kwi hindi ciothe Nairobi ni gikoragwo gitongoretie gi county iria ciina wingi wa kura. Yes. Na 2.7 million. 2.7 million. Na futhi iguru. That's just very local dialect. Kiambu Kiambu County 022. Yes. At number 2. Those are very divisive talks. Very divisive. There are 2.4 million. Kiambu 2.4 million voters. Na Kanyamu iguru. Number 3 unyo. Nakuru. Naikuru. Matigetie hani makinyia milioni 2. They are 1.965. Yes. Matigetio hanini makinyia milioni 2 cia kura. Oh yes. Ucoke othie kundu gwetagwo Meru. Oh yes. Meru County. Fire. 949,000 voters. Matigio hani. Na maguthe Rushangi. Maconerie ke? Rushangi. Avandu varulaka kameka. Makarumira hau. 948,000. Ajenta maigananite na Meru. Ono gikigi. Yani. Acio gikura nao magakuhaniriria muno na Meru Kakamega na Meru. Oh yes. Ucoke othie kundu gwetagwo Machakos. Wakanesa naori. Mena mujagwa ma 748,000. Oh yes. Coke ume Machakos uthie kundu gwetagwo Bungoma. Yes. 738,000. Uma Bungoma ni ukuharuruka uthie Kisi. Kuria kwa mundu gwitwo uyu warutire Didi Masi kofia tagwate. Arati. Yes. Kisi ona mena wingi wa kura. 710,000. Yes. Na Kisi gesa izitine ne. Tinane ogwo. Population ni kwe kuanite. Beba-ine. Mambasani 707. Ikura. Acio ni ona namba kenda Mombasa. Na uhorona gwo wiriri. We aha namba 10. Please. Count 021. Ile togoragio ni Kang'ata. Na niyo kuria Metumi. Murang'a.
Murang'a County. Nituigite urigia Tairane Of Nabas. Hello. Hello. Nabai Miku Neithu. Murang'a County. Yes. 673,000 voters. Absolutely. At number 10 nationally. Yes. Hello. Neturaigua na andu aitu. Murang'a ni muranjigua. You should know people. Riu oithira thi karodi no itu ri ukamenya urathaka na kura we nyingi tondu riri oya Murang'a nyitithania na Kiambu Actually gweka githabu ria unginyitania kura cia Murang'a na Kiambu ri nwe ni county icio ciari ciena aikia kura aingi gukira Nairobi yothe wega tondu riri ni ciamba cia gutha jangi ithatu 3.1 million. Yes. Kiambu na Murang'a inyitithanitio. Yes. Nuona na Nairobi ye 2.7 million. Yes. Hello. Jabo bigi. Riu ucoke riu Meru irio handu hau ina Ruchangi. Meru nawe itigitie hani ikithie andu milioni acio ni ikia kura koguo Kiambu Murang'a iria cia top 10 ini. Yes. Kiambu Murang'a na Meru icio ni actually that is 4 million. 4 million there about. Yes. Ucoke wanyure toni twana Ikuru. No naturali horo wa kura cigana. Hello. Jabo. Kiana gia Simba we gutu. Now you know. Tondu ici ni top 10. Ici ni top 10 counties. Adie ka ni urona ici ingiri. Unya Ikuru ri. Ndingitwo block acio mathie maikia block. You know it's largely cosmopolitan. Very cosmopolitan. Kakamega might be okay. The way things are going. Ni magayanagia ana bungo mai. But let's see. Reu ogiloro oguo Kisii, that is nearly almost a block. No, Kisii is usually a block. Kura. Mombasa is another Nakuru. No, Mombasa now the cosmopolitan. Murang'a ni tu atriri. Cia manire ke turute gikiondoki. Tucokaniririe hamwe. Tunetwicara. We ataga the. Nigetha waigana wa ngiri matikeage. Ithuothe tuturanirwo ku. Kou tuiganaine. Baseke. Bahase inio. Ithuothe tuneanaga bahasa ke. Irimwe. Koguo ni wakiona uhoro hari okiri. Uhoro okirite hau. Riu ukihiana oguo. Yes. County iria itongoretie gikura nicio icio 10 twa kunengereria. Kou ni kuga ati ukirugama gavana wa Kiambu ni urabatara kura. These are registered. Yes, these are registered voters. Nigetha uhetuka Kiambu ni urabatara 1 point nyingi we. Ona tukiuge matigukiumira othe 2.4. Ona ni maumire 1 point. Ni tuge maumire 1 point around 8 1.8 there. Yes. Nuona ni ugubatara at least 1 million votes. Mita. Gutuika governor. No ngihora mathabu ma kule amwe irauma aki oli karau. Ai. Moto si moto. Si fire. Kurugama Murang'a no itu. Ni 673,000. Na no ciongerereke maybe kuga ni kura kwandikithio gwa kura gukuhingwo next year ri. So cie mugwanja there. No ikinya kindu ta 700. Wajamanana tondu wa mbeu njithi. Koguo ni urabatara kura nigetha hotane governor ni urabatara at least 400 to be governor. Yes. Moto si moto. Fire si fire. Meru nigetha witie giti kia governor no tuike muhotani ri. Please ni urabatara at least matandatu marorete mugwanja fire si fire.
Na ikuru na kuo kwina wa igikura. Yes. Ni uguciethanga. Ukiuga ni ugomanie kura cia gwatha county yo. Ni ugubatara manana heading to 1 million. Yes. Nigetha witwo governor elect. Or senator. Yes. Na woman rep as well. Ikano anyita hau. Yeah. Oyo. Woman rep na senator na governor ri. Ni muona diti haria ni. No governor hoditi ni ko edita dito. Governor ni apatara ni ge ko matamatia. Doi. He oria you know. Modo ihuragiro kuringana oria tani. Senator na umanire pu no wihocie wifu-ini ona ago kwe wifu ona senator na umanire pu ri micemani yao metanĩire ri ndikona uinga mehocagia MP ni governor-ini. Yes. No riu governor gutie kwihocia governor ni wira ukuruta governor ni ugwe kuo na wibange kiviako ondu ngitanya aria mararwira senator makuimbe acha ni upigane kiviako moto si moto. Fire si fire. No ndiwe kale ndo amba wanyita ati kura cia Murang'a na Kiambu ni milioni 3. Yes. Na kindu. Yes. Ciaingi haukira nginya cia Nairobi. Hello. Hello. Unwe ngecakala cikarodi na kahawa na macani urachuhia milioni 3. Kwa bato na thika road ri. Yes. Ndio igo turari horo wa milioni cigana. Ndato cia kura. Ya tutihutĩtie Nairobi. Tutihutĩtie Nairobi. Moto si moto. Ni kuwakumbusha tu. Ni mahesabu tu ya kisiasa. Kuwakumbusha tu. Yes. But just so you know, Murang'a has joined the top 10 league. We are now in the official Thailand list of numbers. And our governor was crowned today as top performing governor in Kenya. Well, congratulations, by Infotrack. Yes. Mheshimiwa Governor Kenyatta. Yes. Hello. Kasi sharp. Hello. Yes. Engineer Jesse arauga atiri twacho tutigute iyo ndira future arauga atia arauga atiri titurore cia kuria kwa Duare asa that one is not even in top turari horo wa top 10 waigua twahena county 10 icio ni top 10 10 bora No, okay, manya. The numbers is one thing. Yes. Na kumelia numbers issue is another thing. Mobilization. Yes. And incentive is another story altogether. But now you know. And you know there are risk factors like apathy. So the information is from both the public and the leadership. And the strategist. Yes. Moto si? Moto. Fire si fire. Mukwenda tongole tumere ata. Oleo kamera. Ai Reure. Heki amakia Alumni. Kira kopo vanide. Kioragwo niki. Akwene kule gurania Alumni na old boys and girls. Alumni ri. Muno ne shukuru cia thomire aicungwa. Siasi. Sia Kita to select. Kwe national. Yes. It's another name. The news election. See in the county. The county or national? The national. The tokoro the moto. Leo isi siga iguru ri. Nisi kona ke rueto an alumni. Na dore meto alumni. Ni meka maundu manene kuria mathomagira. Yes. No igua horo ya milioni igana ya kuonia. Ni alumni. Yes. Tori alumni ya kuria alliance irika gwika. Yes.
Alumni ya Starehe ni moekaine. Alumni ya Nyeri High ni moekaine. Kagumo ni moekaine. Kapsabet Kenya High. Oh yes. Oh yes, they are clustered in C. C1, C2, yes, all the way to 4. And so the C1 is muno shikora wana ke alumni. Kaigwa Nairobi School alumni. Yes. And a few extra counties. Yes. Aya getuko old boys and the girls. Translated aria magereire. Asha thondeka uge aria mathomeire. Kugera riu no Kwano bagereire. Kugera no wona ndieta gutari undu munene wa ngathire kundu kou. Ya makia old boys and girls. Kirathararire. Thutha omwe wao kwa andu. Na aratu admin. Na arahana taroka guthomera andu akimorituhagira. Andu tacio matiagaga. Ucio ri ni umwe wa aria moni yothe rigire githomo. Na magithie na mbere. Aya othe marikia fori. Form matukanire na ki? Na Kenya ari angi. Na andu. Hali waki hawa bururi katika kusukuma gurudumu no uwe mwanage igano na ndio magithie na mbere na agituika architect akiri tu indo ni marathia wega tondu mai no horo wa gucanganira mundu na kaundu riu ararehera uga atiriri andu ni marahinyiriria muno na ciringi 300 ni arendekithia kwa babatia ndau. Yes. O matige kuruta 300. Yes. Arabara uga riu mundu agia kaundu ri tondu andu othe hau no metindike kidogo ri maihura ye 2,000. Yes. Ndio. Oro jira boraki yeroki. And silence is also communication. Yes. Never mind that Makira told silence is not only golden, it is seldom misquoted. You cannot misquote silence. Adumara yanda to mudu yukari beu. Don't aribikana. Ni don't haria. Don't andikitwo aki ni ndu. Ati aki. Ndiona andikite ndiramenya tondu na mbere irathoma aki. Nikio kiare index 1. No ndarora bica ndiona tarikio. Anike kiraga andu. Hatho igo tu post bica ne kiara andu ni makurite. Halo bica post wakale ka we. Na kiara postia tiranizie na V8 ko ne kwenderia andu guoya njwetera group cia old boys and girls na Alumni ri kungirika andu ba posti bica ri wethageria wetiranizie na kindu kiria gikuonia yangi you are not suffering. You are not near suffering. No. People will tell. People have an analytical eye. Yes. They will know. Yes. Nimamanya. Ona tondu etirania na Vogue. Vegidate mwene wa vegidate yanagia nayo atia. Oguo. Riu index 1 we uri. Ngetha group yana ta haragana riu. Ni marabangite kamucemanio. Macemanio handu hamwe Thika Road. Handu matego tonya ki? Veini. Tuano ni mali posite. Na msituigize sana kama mweke pahali convenient na watu wengi. Mwingine ikiwezekana wengi wetu tunataka mahali kwa lami. Mahali hata tukisereo ni kutoka hapo mtu anashukua gari. Wale mlitupeleka kule kwa beach Saroiro mlituigiza sana.
Rĩu marakiuga admin tiwerekeze. Admin aramatũmĩra package ramera atĩrĩrĩ, andũ matige kwĩira, kwĩna offer njega mũno kũrĩa Masai Mara, magĩka kamwana me ihinda mũndũ mweri na nuthu, no makorwo makinya bei mũcemanio twarwo kũ, ũtwarwo Masai Mara gĩthĩi-inĩ kĩa nyamũ. Mũndũ wa mbere arandĩkire atĩrĩrĩ, nona kae mojika reka kwa na Nigeria reka yani taini giki maramuria they know they are always wannabes. Ramuria admin kindly share the rates. Per person sharing they have an offer for 3 days. It's 85,000 for the 3 days. Ngiri arabara posti budget ya mũcemanio wa last time wa 17 na 8. Amara, with the due respect admin, this was the last budget. People bought themselves their drinks of choice. We just organized boozy. we organized. We had an arrangement with a club of coming with our own boozy. And the 2 stashes. Manamokimo. and the corkage. And he was not reading the room. Guys, it's not good to limit ourselves. Sometimes throw some little caution in the wind. It's only 85k and it's 3 days. Ordinarily that place they would charge you 156,000 for the 3 days. So guys, just by a show of hands, how many are able to raise 85k within 1.5 months? Ado bado ka kuvuka na hinya kana ha side group ya tere mudo ni wa kasomo ndiraigua ta maira kiruta thirikari-inĩ nĩo maratura mbia tũrĩhire Ona nyakira andika atiri ati andũ arĩa me self drive rĩ Gathaiya magacemania nĩgetha mathi me convoy. I think he has not read his crowd very well. I think he came in with very little familiarity. Masai Mara. Nauga budget ya last time yale ya 17 na 8. Yes. Ado marego modo mubarosi. We could also consider if someone puts in an extra cost of 15k, we could do hot air balloon. Now the whole of what you are saying is the actual hot air. Kupasua barika. Yes. Akari hando-inĩ haya angĩ. With due respect, Kama, please show some restraint. Nito eni wao na hubirada. Like